Na rĩrĩ ciana cinũkĩte mĩciĩ, aciari nĩ moretio kũgĩa na kahinda kana na mahinda nao nigetha makorwo makiaranĩria na makorwo makimarũnga mĩtugo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Isaac Kamau ũrĩa nĩ mũtarani akĩrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sawa ũrĩa ũrĩ mwena wa Isiri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra ciana cia PP2 cigĩthiĩ thĩinĩ wa grade 1. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Kamau wa Nyagũthiĩ arĩ na riboti yo makĩria. Nĩ gĩkeno kĩa mwanya na kĩrĩa kiuma na arutwo na arutani a Sawa Excellent Academy mwena wa Isiri gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa marauma PP2 na kũingĩra thĩinĩ wa grade 1 oro ũndũ ũmwe na arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ ũyũ kiumia-inĩ oro gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Isaac Mwangi Kamau na ũrĩa nĩ mũciari nĩ orĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kũrora mĩgendere ya ciana ciao mũno mahinda maya mahingĩte thukuru. Koria wewe mũciari wĩna mwana waku kũrĩa mũciĩ, mahinda maya nĩ mahinda marĩa tũngiuga mũndũ wothe wĩna kĩndũ angĩenda gwĩka na mwana waku ena ihinda inene rĩa gwĩka. Andũ arĩa mangĩenda kwenderia mwana waku bangi, andũ arĩa mangĩenda kwenderia mwana waku ndawa cia kũrebia, mena ihinda inene mũno rĩa thoko ĩyo. Koguo no wega kũmenya mwana waku harĩa arĩ, kĩrĩa areka na mareka naũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Makĩria ma ũguo Mwangi nĩ orĩtie aciari makorwo na ihinda rĩa gũtara ciana maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre na oho kũmahe mwĩhoko thĩinĩ wa mathomo mao. Tũrakĩgira mambura ma Christmas na mambura maya nĩ wega kũgĩa na mwana ũramũhe wĩtĩkio, ũkũrie wĩtĩkio thĩinĩ wake, ũkũrie kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake na kũmũhe mwĩhoko. Rĩtana rĩrĩ no rĩikĩtio nĩ Ruthu wa Mbui na ũrĩa makĩria ũrĩtie arutwo methemane na itindo iria itarĩ njega mũno mahinda maya mahingĩte thukuru. Ndagũthaitha ngĩkwĩra atĩ mwana wa Mũgĩkũyũ, thaa ici tũhingĩte gĩthomo rĩ, ndũgetĩkĩre kũrũgama na andũ arĩa matendete kĩrĩra kĩa Mwathani, ndũgetĩkĩre gũikara na andũ arĩa matarĩ na wega wa Ngai, ona ndũgetĩkĩre gũtwarana na atendi. Ĩtĩkĩra tu kũigua mataro ma mũciari, mataro ma mwarimũ wa Sunday school, mataro ma arimũ anyu marĩa maramũheire. Mwĩrĩ-inĩ wake Francis Njogu wa Werũ na ũrĩa nĩwe mũnini wa mwarimũ mũnene thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ augĩte mahana ta thukuru nĩ akenu mũno makĩria nĩ thabarĩ ĩrĩa makoretwo makinyanĩire ya kũnora ciana maũndũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na marĩa ma mathomo. We are happy today and we are glad that we are celebrating our 12th graduation ceremony. It is taking place today at school. We have 50 graduates today and we are surpassing more than any other school in Isili. Harĩ arutwo mwĩhoko wao nĩ mũnene mũno makĩria guoka nĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ gĩa KCPE na kĩrĩa kĩratirĩrwo mũthenya wa ira. We have conducive environment to learn here and we know that we are going to perform well in this KCPE exam and we are looking forward to perform. Handũ-inĩ ha ceceni ya Ikuyu TV hwaĩ-inĩ kuma Isiri gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.